niguo kindu kia mbere toguo twambiriire ni ati ni ku acknowledge kiheo kiumaga kwi Ngai. That is the first thing. Kindu gia keri ni ati kiheo ona ni kimenyekaga tene, kwi heo imenyekaga tene. Gwika mundu ngikarora taruhe twana tungigoraga na na tunyamu tuhana microphone ukamenya gaka ni kamuhunjia kana kamuteti kana kamuini tondu ke undu ugakora keka ngitaru ugakora kena leadership ni karacokaniria twana tuothe na taruni niguo ndahanaga ndio munyinyi ni ndahota gucokaniria ciana ciothe riria turenda guthii undu by the time ndakinya teenager gwiciona ko ni kambuni ndanjirie ikiri na kambuni nene muno ya 2 hours ndatora youth na tia kanitha ni arata ndacokaniria rongono kuria kungi ni tuthiurukite muno no ni gift ya leadership ya thini wakwa kuguo mundu agikura ni akura na kiheo kiu na ni kimenyekaga na kiheanagwo ni Ngai. Na tuna iheo mithemba mingi tuguiga niguo ni kuri iheo cia taru twina muiritu urateng'erai tugakena ithuothe no na ni gift yo ya Ngai tondu we ungigeria guteng'era uguo kihumo tugikinya kianda utahumite twi nawe no rukairi tukau no igwo arateng'era akarehe ngumo na mbeca no tonga kiheo giaku tamaka no gitume mandiko maugaga atiriri your gift will make you sit with kings. Kiheo giaku ni giguthondekera mirango gikuhingurira mirango koguo ri kairitu kukena kiheo na nikio kiratuma gathi ithuothe twari horo wako tondu kiheo kiu ni gitwikite gia guteithia bururi na gagateithia ko Kenya kiheo ni giakwa kana ni gitu? Good question. Utire mundu Ngai ahea kiheo giake taru angiheo kiheo kiu auga no twagitegeragira gwake nyumba agathiuruka no the minute auma ni gitu ithuothe we are all proud as Kenyans turauga atiriri Kenya niyo ya hotana tondu wa kiheo ahetwo hindi ciothe kiheo kigatuika gia guguteithia ni kia mundu ungi taru nie ni njititwo na ngaheo kiheo gia kuhunjia riu ngiuga ni gia kwari gitingindeithia no ria ndauma da spread kiheo kiu ndaheo na ndareka andu aingi kimateithie kiheo kiu giatuika gia guteithia ni tukuingira na ni gukoria gutu guide uria twagirwo gukorwo tukihuthira iheo iria twina cio kwina discussion ikoretwo kuo na ndwihe mundu uraio kai Jerusalem wi wiki kai utaramenya the talk of the town na ni kuri discussion ikoretwo ho muno makiria tukimrika woiga nginya woini woiga ni kiheo woini ni kiheo na ogohe kiheo mundu angiheo kia bata thino ni kiu kiheo kia woini ni kia bata muno tondu gutire mundu ono umwe no wi ngoro nyumu utenda woini we no utengere hau na ngome na ngoro ndikwenda ihenyanie na ngona ndiri na concern no ungiina ona mundu gukua aigue mugambo tamakane ona no acoke muoyo ni kiheo ona kiria giagatuma Ngai mamenane na ngoma ahetwo kiheo kia woini no ni anyitirwo ni pride nene muno tondu kiheo kia woini ki bara nyingi muno ni ki bara nyingi muno na ni njoi ni tuthikiri tuthikiri no tukwaria tondu kiria tukwenda kihumo ni kwaria ma tondu mandihotagwo no menye kuri mena kio tha ici na ni kuri Ngai akumahe thutho uyu koguo no twa kwaria ni undu ari mena kio tha ici tutwika muhinga wa aria mekugia thutho uyu koguo kiheo kia woini ni kiheo ki value muno na tikiariu no igwa kuma hindio miaka iyo matuini kiu nikio kiahetwo mucukani na niaindaga wega muno ino ari kwa master na nionaga tari o giake heka undu kau nionaga tari o giake ta hatari mundu ungi na gikiri murehera mwitio kugurira kuga ngoma niwe wari cerebu wa mbere niwe kihumo ndaigwere wagera na noguo tondu riri by the way he was niwe wari cerebu wa mbere na ndiageririe mundu kubishana na Ngai na kumuonio na nie ndi cerebu tawe na hau niho moranirie na Ngai agikurukio guku thi riu kuguo ri kiheo kiu ti kiaira ungithikiriria wega muno na Daudi hindi ya muthamaki anyitagwo ni ngoma wetagwo Saulu Daudi athiaga akaina na ngita akamuinira ngoma igathie thi miaka ya Daudi kuguo uhoro wa gift ya singing ni kiheo kia tene na kia goro
na gĩa gwĩkĩrĩrwo. Ona ithuĩ na tũngĩthiĩ kanitha ũtanahunjia kwage rwĩmbo harĩ o kaũndũ kũigua gatigarĩte, no twathiĩ twaina twathathaia Ngai twagoca Ngai ndĩrakorwo na kũrũgama na microphone ũhoro ũrĩa wa Mwathani ũgũkorwo aikũrũkĩte tondũ gift ĩyo ĩhutagia Ngai. Let me tell you something ũhoro wa kĩheo kĩa wĩini. He maũndũ Ngai atangĩĩkĩra. Ũndũ wa mbere ndangĩgoca. Na tũhetwo kĩheo kĩa wĩini tũmũgoce. Ũndũ wa kerĩ Ngai ndangĩithathaia. He cannot worship himself. Nĩ ithuĩ tũmbĩtwo tũmũthathaia, na no ũkĩmũthathaia no ũtegũkĩina, but the best form of worship nĩyo ũkũmũthathaia na rwĩmbo. Ũmũthathaiĩtie na rwĩmbo niĩ nyonaga ta okĩraga gĩtĩ-inĩ gĩake ũguo akarora. No ngĩrora nĩma ũngĩkaingĩra kanitha handũ Ngai athathaio wega, presence ya Ngai yũkaga arĩa mamenya ũhoro wa Ngai wega, ũkaigua kũndũ kũu kwĩna ũtiganu tondũ nĩ kĩheo Ngai aheanĩte gĩa kũmũthathaia. Na nĩ ũhoro wa ma nĩ ngũcokera, Ngai ndangĩgoca, Ngai ndangĩthathaia, na nĩkĩo aheete andũ iheo nĩgetha makamũgoca nacio na kamũthathaia nacio. Rwĩmbo naruo no rũinagĩrwo athamaki. Mũthamaki ona angĩkorwo na marakara ũmũine rwĩmbo nĩ ahorera. Njĩraga andũ tondũ ithuĩ tũkĩrĩa Kameme nĩ twakorire Daniel Moi athiĩ akainĩrwo tawara Kenya tawara Raisi Moi tawara Kenya tawara ũkaigua na nyinyi Wadi na vya nyinyi katano. Rĩu ũkona tondũ mũthamaki handũ ahutio rĩ ngoro yake ĩgacanjamũka. Mũthamaki wa gũkũ thĩ mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Ngai. Na rĩu nĩ gĩũkaga ona andũ magakĩigua nĩ mekwenda rĩrĩa hena gĩkeno hatiagaga rwĩmbo. In always rĩrĩa hena gĩkeno hatiagaga rwĩmbo. Na nĩguo tondũ ũguo ũthamaki rĩ hena mũthamaki wainĩirwo nĩ mwarĩ akĩgaya. Ĩni na mwana we nĩ agĩkua nĩ ũndũ wake. Ainĩirwo nĩ mwarĩ hĩndĩ ya Herode. Kairĩtu gakĩina gakĩdance akiuga njĩra kĩrĩa ũrenda ngũnengere. Rĩu nake nyina nĩ ĩrĩa tũracaragia Johana Mũbatithania akiuga renga mũtwe wa mũndũ ũrĩa. Rĩu nona koguo nĩ ĩhutagia he handũ rwĩmbo rũhutagia ngoro ya mũndũ na ya Ngai hatarĩ kĩndũ kĩngĩhutia. Wa kerĩ ndakwĩra wherever there is merry making there is music. Harĩa hothe hena gĩkeno hena rwĩmbo. Na ngwĩciria rĩu hau nĩho tũrerwo nĩ to draw the line. Ũrĩa tũrerwo tũcore the line. Ĩyo discussion ĩrarĩrĩrio everywhere kila mahali. Ĩyo nĩyo rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ. Arĩa agĩcokeria Reverend Ngatho nĩ gũkĩambia discussion ĩyo. Ĩyo nĩyo ĩrĩa tũrerwo to draw the line. Tondũ karĩa hothe hena gĩkeno he rwĩmbo. No nĩ gĩkeno regardless of all blanket twambe tũhinge maitho kana nĩ gĩkeno kĩa Ngai kana nĩ kĩa ngoma no kĩa thĩ nĩ gĩa thĩ tondũ nĩ kũrĩ igĩrĩ na rekei to face reality. Na tondũ kaingĩ kĩrĩa gĩtũgũthaga nĩ kwaga ku face reality. He hĩndĩ gĩkeno kĩho kana he rwĩmbo rwĩho rĩu focus yaruo nĩ wa kũnengereria Ngai. Na Ngai ndagayanaga glory na mũndũ. Ũkanengereria Ngai ũgoci, ũkanengereria Ngai gĩtĩo. Koguo he nyĩmbo cinagwo cia kũgoca Ngai, cia kwambararia Ngai, cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtugĩrwo, kũmwĩra wĩ mũnene, wĩ mũthamaki, we nĩwe Ngai. O toguo tugire twaina Moi ainagĩrwo hau na akagwetwo rĩtwa rĩake. Ngai nake ndangĩkompeo no mũndũ, nĩ mũthamaki wa thamaki. Kuko nyĩmbo cirainwo cikĩmwambararia ikĩmũgocaga. Na niĩ no ndĩciĩte ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ sacred. Koguo tukĩmbere kũhoro igie kĩheo kĩa wĩini rĩ twambe tũteterithie wakĩo rĩ nĩ atĩ ũroiga nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna mĩhaka. That is the word. Na to kĩheo hĩndĩ wothe kĩhumo ũthũkaga mĩhaka. Tarĩu niĩ njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ na ndanoka maito maingĩ tondũ ndirĩ ndakĩria mĩhaka. Ingĩkĩra mĩhaka yanyu harĩa no mũkuga mũndũ ũcio ndagacoke gũkũ. Ũcio rĩ mũtumia waku no akoe mũrata wakwa
tondu twi muraturira Yeah, sure. no he mihaka itangikira ingikiria hau uge na ndikanone kimundu kiu guku gwakwa tondu no akiria ki ndio nginya ndaga nginya ndeturia uga ona kinya no warigwo ritwa urauga kimundu kiu gitigacoke guku tondu undu wothe thiini wa thi ni uri mihaka utiri undu utari mihaka na mungeheria mihaka ona hau ni andu mahitanagiria na Ngai ungihe position ya Ngai une mundu ungi handu hau niho andu mahitanagiria na Ngai tondu reke ngwire undu umwe ana ho turi o hau ha mihaka tondu ngwenda ku insist muno na mihaka ugoci kana guthathaiya mundu mbitwo naturally ewa guthathaiya no ngiaga guthathaiya Ngai ungiaga korwo kigoca Ngai hario kindu guthathaiya hario hagira he mundu uri urakire uragoca he kindu ria mbararia gukira Ngai tondu nature ya mundu mbitwo e worshiper na githungu tugaga every man was born a worshiper kana uhana atia waga guthathaiya Ngai ni urithathaiya ng'ombe waga guthathaiya ng'ombe ni urithathaiya mbia ciaku waga guthathaiya mbia ni urithathaiya no tugirie njohi gukira Ngai na mundu wothe kiria atugiria gukira Ngai nikio gituika Ngai wake na hau niho kinya Ngai endaga tugie mihaka where is my place oragia kiha gitio giakwa if I be your father agikoni ni ithe wanyu ri kiha gitio giakwa urakinyia ha mihaka yaku na Ngai no rocio ni horo munene muno na wagiru ni kurorwo ni andu aria mareita a Kristo mihaka turore mihaka ona wini ni ucio ri au ni ho turi riu ri au ni ho turi ona ho ni harenda mihaka turukuru tukuna discussion ya tirire apostle na ndeto ici he ndeto citagwo sensitive ndire irari ona tiaru ngimenda guciaria niguo ni tondu ni ndeto irahutia andu aingi muno makiri na ni gukorwo tukuna discussion ona no Pastor Ben urambiriirie arauga atiriri tutiagireirwo kana aini a gospel matiagireirwo gukorwo magithie kuina kirafu na ndeto yo ni hiuhitie ngwatiro muno na maundu makoneka ta mekunyitana then twagirirwo ku draw the line ha na ni kwagireirwo kana gutiagireirwo kirafu riria turathire kana andu marathire mathia gwika atia kiu nikio kiugo kia mbere twagirwo ni kwamba kuyuria wathi gukenia Ngai ku kana wathi gwikenia bas na kugu kuge kanitha tuthia gwika atia kwathathaiya Ngai twathi gukenia Ngai kana twathi gwikenia Ngai kwathi uthathaiya Ngai hatikigia mihaka na ni ho tondu thiini wa thiri kwi nyimbo cia gukenia mundu kwi nyimbo cia gukenia mwiri uyu kwi nyimbo cia gugu rejuvenate mwiri uyu na kuria twathi gwikenia ri tutikiine icio na kuguku twathi guthathaiya Ngai ri tutikiine ici cia kugoca Ngai no muhaka kugie mihaka mundu wa Ngai no ugire atirire apostle ugire kiheo giki ti giakwa ndi maina kihumo niguo ni gitu kathere ndiragikinyira riu ri he no horo wa gukinyira andu na he no horo wa andu gugukinyira kiheo giaku nikio kiagwo ni kuvuruta andu na kuriwe mana mongikorwo wina kiheo nikio gikuvuruta andu kuriwe ongo wina kiheo kia wini aini meguka andu aria marenda rwimbo rwaku meguka kuria urathi kuguo noguo nini nyonete na ndina prove yo horo ria ndiroiga tha ici ogoro ni andu urenda gukinyira acio ri ungithima wine handu ucaritie Ngai within wa roho Sarah K ainagira ha Nairobi cinema ningumugweta to murata wakwa na andu gatiagaga gatiko space Tuesday tikiumia Tuesday akoragwo aihuritie andu guo niki tondu kiheo giki giake ri ni kiragucia na niguo kiheo kia Ngai kiagirwo ni gwika kuguo ti andu magirwo ni guthie kumakora kuria kihunjio no uthie umakinyire to ni twiritwo go and fish no wini wagirwo ni gukorwo hari urainira ono ngoni haha nja ukoya ngitoka huro uguo andu magoka tondu wa kiria wina kio no kamahunjiria no ndungithie kuria andu mathiete kwambararia mwiri wao gukenia mwiri wao arijo no twiguthwo uwe ati ni kumakora ni wega ku draw
the line. Kiheo ni kigucagia, tikio kigucio. It attracts the gift of God. Kiheo na magi giaku ni kigucagia. Atiriri ngikugweta mundu no he mundu ngiuka mugithi wa ngigiri ndiwe kira wa ngigiri kiria kingumu muno ndiui oke kuihurio muno na he ungiuka mearirie tondu kiheo ni kigucagia he mundu ngiuma na guku bururi wa nja ona tua gospel oke andu maigue Nyayo Stadium andu maunike maihore kuo magithie kiheo nikio ki attractaga kiheo nikio kigucagia kiheo nikio kitaniagira ni uguo niguo njitikitie ati thinu wa kiheo giki apostle na he handu mundu ngiga sometimes we unfair ni tondu riri ona ruru raino kuri ari kirabu ri gukirio na hujenge no mainaga ruru kuri percent igana atia tondu ya mujo ukoraiga masona yembe no ona ni ma draw the line ni ma draw the line na ithu tigiritie tu mundu ni ethukie nigua atiriri njiteirwo ha njiteirwo atia reke andu ma draw the line ati hena kindu gitagwo desperation ni tondu hena thina mo tukoragwo naguo apostle to tarau ni nduki guku nditingoragia uria ngwenda to maina kiumo mucera bari gitanga gia county aitanga muranga aya na mucera ona ni nderio ndi mucera mucera nderio ndi mucera wa bari ya mutu no ndigitindagire horo cio muno thina wa mucera okay njira tu toko ni kwa iheo cia mucera uri kagari ndendaga andu a good njiro ndaceraga no tari ode uguo na ni njorete horo cio ngari wa ba ugaga ngicera mundu utarukira ucio ti murata niguo no ngicera mundu ugia gathuti kangi ucio mbere murata waku na he andu aragutwara hena kindu gitagwo survival tondu hindi ya mundu agia na kiheo apostle andu ni mendaga mundu ucio aikare level ya kiheo kiri nakio niguo taru ri Ngai ni andugire na no wega ucokia ngatho haria kuri kwiri mutu anjuri ya kani ndigakari ni mandia kari ngigeria kuhenania gakari uria mithemba ya ngari Ngai yake nyima ngirizi ya kuhenania ngimwira ndire riu ndinako no hindi itari nako ri no acemanagia na andu magakuria ndukona ngari uthia matatu-ini uthiaga na matatu gwina ritwa inene isi hena ritwa na muturire uria andu matuigaga muturire maraiga muini uria ni ainaga andu magathikiriria no bado mundu ucio no arahaso na haria kiravu apostle andu ucio ni atana riu uigatia niguo riu ni kwa guthie nje 50 he kindu ngwenda gukwira na ni haritu kugo tondu toguo ugire tuthikirio ni andu aingi na no ngwenda Ngai ahe ugi muno kuga ciugo ici kiheo waheo ni Ngai ukorwo wi muhokeku nakio ukirutithie wira uria kwagiriire ni kirehaga provision na ni ndi muira wa horo ucio ungiheo kiheo ta kiu kia wini morumirire njira cia Ngai ukirutithia wira uria kwagiriire Ngai no ego provide na atiriri makwinao kwinao maturaga ndikugweta mundu no matire mathie kuina ku na ni mareka wega kwinao njui mainire na ndikugweta mundu na ni momwe ni anjirire uguo thiete kumwita kahinda we akamithiragu kanitha itu munyinyi muno na akinjira riu nie ri ndoka ku kuhe 2,000 kana 5 no nie kuria goyo 40 hindi yo miaka mithiangu na ni tukumwe tu actually mathaa miaka mithiangu niguo anjirire no ndaikara ndainuka ni ndeciririe tondu mundu no gicoka ngiuga ni turikiona muico horori nikio kia bata tondu ungienda gugatura wega tiga kuona haha tona haria mbere na mundu ucio ndiramurorire ndirakora riu miaka 10 after kunjira uguo ndirakora ndungimuigua handu na ni ukuona ndari na hinya na kirikiriro ti kiega tondu kiheo nduna kioni
ndunagitwara kuria kiagirire atiriri tondu kiheo ni kiumbukaga ni giguthie tondu riri turikanie ti giaku wa mbere ni Ngai ukiheanaga wa keri waga gukirutithia wira uria kiagirire ri ni kigea maguru kwi andu tuoi tene na tutimaiguaga niguo kana tiguo kwi andu mariritwo inene tene muno na riu ndukimaigua noguo niguo kuhana na reke ngwire manitengaga undu wothe uhe time na thutha wa kahinda gatari kunene no ukona miaka itari mingi ni ukona mundu uria waikarire kwa Ngai na kiheo kia Ngai ona ni ndimuhunjia uguo ri ingimenyera guthia kuhunjia kirabu ri tiga kunjira ndigũikara ũguo na ukore ni ndahinda ngahuruke hau ndikiri mundu na tuguthie tumenyerane na riu ona tu socialize ndiringi ni ndihinda kana winukia akanesa muci riguo maundu ni mathiaga ũguo tondu ikeno ikiri nyingi kuguri ni wega muno kugia mihaka ni mihaka taru andu acio nitumendete na reke ngwire ti gugura uga tari itheru guti andu ega tari arevi no maguteithie muno nuru ndungigithii tindo-ini ciao mandiko ni matukanagia thiini wa thaburi imwe thaburi imwe wina kirikaniro ndina kioi na mwana wange thani wenyonaga wagitereba tuhunjagia nake muno na ni ndona ndumira message ya birthday muthenya birthday yakwa riu kai yagiukira hegai ni wega muno makiria ni tondu wa mwathani gwigukinyia hau na agatuhe kanya ga celebrate haha thaburi imwe na tondu ithu twagonu gutongorio ni mandiko ni mo magonu gututongoria na tutiri ha kujaji andu maigu uguo tutinoka kujaji arevi tutinoka kujaji acio ini turoka kwaria mundu ateithikio ekiria angiona yes na ikoyo ici ni koragwo ciandikitwo na fashion itiganite na ndireriria tucarie kiria kingi gia tene na ndari nakio ndona gitigira rathomithagia nakio Sunday school ni tondu kire rathomithagia ga gukenari no ikiro igatiriri kurathimwo ri ni mundu uri utarumagirira mataro ma andu aria oru na utagiragira njira cia ehia kana akegwatanira na andu aria matatite Ngai weri gikeno giake ni gwathikira watho wa mwathani na ni awiciragia muthenya ona utuko kiu kingi kiuga atiriri gukenari ni mundu uria utatindaga itindo-ini ni mundu utatwaranaga na andu aria ehia na ndatinda itindo-ini cia aria atendi no wanyita tutirajaji andu Ngai no makuria tutinathi praise and worship asa kuria ni altar itiki na ni wega andu mamenye uhoro wa mathabahu kana kigongona kira ni kigongona kina priest yakio ina priest wakio haria nekuo kina thinjiri yakio na meku hena kigongona gikiri kiambe ona nikio iguru ni kiambe ni kigongona kigongona piu na kina muhothi na kina na kina muhothi ndukiguri wakineana waneana ari ugakineo divei kina ni service complete kiu ni kigongona no kiuma hau ri urithu tuma turitwo ni roho mutheru wa Ngai ri uria nake arauma na ndugu yake akina mburi ciake no anyita ikuguo ri hau niho hena utiga ona kuri mundu ngithie tondu uguo woiga na ndigwite ndio muhonoku wagikinya kuu ri tondu ugire ona ngirathi ni icenjanagia ri ona aria maragucavu ri rimu no inuka okiana kai kautiga ni haria ndi muhonoku wagithie gwitwara magerio-ini makio kionaga wathie kuikia maundu-ini makio kionaga na Ngai witu ni aheanaga Ngai witu ni aprovidaga ungi mutungata na manaroho kama kanoe guka no ari guteithia ungi muinira na manaroho kama kanoe kwambararia thina uria tukoragwo naguo ni ha foundation-ini tondu hindi ciothe Ngai njira ciake tito cia mundu ona ithuĩ tũngĩgakinya ha tũkinyĩte we want to be proved down there ndũngĩanjia onengereirwo aca ndũngĩnengera kĩmwana kĩrĩa gĩaku ngari gĩthiĩ na no mũhaka ũkĩrere kĩgimare ũgĩkuaga gĩkona ũrĩa baba aratwara na ĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ morĩre tondũ nĩ harĩ the making
ni hari uhoro wa guthondekwo ogo ni muini ucio ni gukiri mundu gukina rwa mbere rukahiti no mundu ucio ethogoro ngiarihite ndoko aturaga inaga makanitha-ini toko aturaga inaga uguo agakinya handu Ngai akamwambararia no rukiria kitumaga andu matengere na mone ta marasafa ni kwanjia na mundu kona taikarire muno akaina maukaigwa andu mauga ikira rurongi no rungi uri amirigithinji uri asara kei no makuhe rugano ruria magereire arecho njeri no makuhe rugano ruria magereire magigakinya o mundu wothe ni uri challenge yao na kira kiana tuma andu huthire kiugo compromise ma compromise iri ni riri ni kugweterera ni wona waiting period ino iyo ni othina no ugieterera umiririe tu okowina kahaso kangi uraruta okeinaga tamaka handu hari kinya no uthie bururu wothe na indo na rwimbo ruru kuhe gya kuria na rukuhe gya kunywa na to kiheo ni kiagirwo kuriha is supposed to provide for you kiheo kiu Ngai ndakuhete kio ndungi ni kiagirwo ni kuriha ni kiagirwo ni gukuhingurira mirango ni kiagirwo ni gugu sustain kiheo kia Ngai ni kirihaga reke twambe riu tuthie andu aria aya uyu aheirwo kiheo ni tondu wao tumariri hani no tugucoka ha okay ni tondu otoguo kuri andu angi nao matoe gutia kiheo niguo tondu okorwo ni ta andu aya tondu twamera magie na mihakari riu haria mangiinira ri ni haha he Apostle Wainaina no gukura mundu na ori na kuri andu matoe nginya hunje gutia kiheo niguo mera mundu ndungura thimo muno na mwaru wa ithe witu no angenia no ina wega sad tukambiria thainya die na wega riu ri hau hena horo munene debate nene muno itangirika haha hena debate nene muno itangirika haha kiheo gikiri waheo gya gugocithia Ngai ri ni wage commercialize tondu he undu ungige commercialize na declare ugo ni gya ko have commercialized riu ni ngiuka gwaku Apostle ngirira 50 ndire njikirira 40 kana ukorwo njaririe 30 ngiuka gwaku korwo njaririe 10 tondu already you've made it clear no kwiangi kirakurira hau mathabahu-ini hau niho kirarathimo na hakiri shoot na gikinye na wone gigithie mabururi mothe na gikarehe ona indo nyingi muno na no wega gukorwo twi conscious ithui hindi ya weta mundu oke muini ugacaria kindu ugekira bahasha ukamenya mundu ucio na mucie wake mundu ucio na kiria ena kiheo ringi ona ngoro ena ngari yake okana maguta ukamwikirira ugatia kiheo to ni kiagirwo ni gukirirwo no wega ndenda twikirie chamu niguo ndenda twikirie na tugikiria no kawega he andu agwetwo horogie gutua kiheo biashara na horo wa gutua kiheo biashara na he horo wigie ku appreciate ni tondu ni watungata niguo macio ni maundu meri matigani tugucira horo ucio na ungihota guturia kiheo atia ndetuyona niyo tukumurika ni tondu waiga kwina iheo ihanite ta cio mbukite na mundu ari nacio tungihota gucituria atia tuikirie nigetha tukorwo tugicokereria tutirie ndereti ino tugathi kurai Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ni kwenda ati gugitua cira na thaici turamurika uhoro wigie iheo uhoro wigie ndio kana ucio taranda aha na turari uhoro wigie taranda iria twihokeirwo ni mwathani na uria tugukorwo tugicihuthira tuikarania atia nacio na andu aria maracibatara na andu aria matukuhiriirie muno na ugo Apostle tugicokereria thine wa ndereti ro iyo tondu uhoro wigie kuiganania ni undu ukoragwo maybe no ko ni kuo tufiragira guhota kuhandu kiheo giki atia guhota gugituria atia na nigetha indute wira uria wagiriire niguo he undu wa gweta horo wa kuiganania githungu gitagwo to balance tondu no mwaka kiheo waheo wigananie gikorwo nikira guteithia na nikira teithia community kana andu aria angi na nikira gocithia Ngai ingianjia odenu wengi ikorwo nikiragocithia Ngai na nikiradeithia na nikirateithia andu aria angi maundu mau matatu ni mega muno kumenyera ina kiheo kindu kia mbere kiheo ki make sure kiragocithia Ngai kindu gia keri reke giguteithie ona giteithie andu aria angi na njira citiganite muno kwi angi mekuina tondu ni mona ni waina kwi angi megwenda gutuika amemerekia tondu ni marona kihumo ni ekiraga thuti njega muno na akiaria ni onaga ni mwega muno kwi angi mekwenda gutuika apostle tondu ni monaga uria ndirahunjia no uria ndirathie kuguo ri giagocithia Ngai ri kindeithie ri kigiteithio na andu aria angi hau niho uroria horo wa balance undu ungi woria ni horo wa sustain tungiga kiheo giki atia kindu kia mbere ni horo cio ni mwandike thini wa ibuku ria Mathayo ni kurutithia kiheo wira na riu ni ukunjuria kana kuria twathie tutikurutithia kurutithia kiheo wira sasa ku ari kondu marugaga muno kurutithia kiheo wira na njira iria yagiriire tondu no ukirutithie ningi wira gikunine ni twanona andu mena iheo na ona imwe ikamanina magakua mbere ya mahinda mao utono te kugweta andu no twanathika andu maria nyinyi mundu uracainite bururi-ini ukaigwa gikuo kiu gitinamenyeka na mundu ucio ni athira na ti umwe na tieri kuguo kiheo na no gigutware in an early grave no gikuinukie ati kabota utangiari nakio kuguo ukirutithie wira he andu maneirwo taranda aria angi magithika aria angi makionjorithia ni Kristo aria angi magitwara kuria matwarire no ni kuri mathire makirutithia kiheo wira kuguo gu sustain kiheo wa mbere ni gukirutithia wira wa keri gucokagiria mwene kio kiheo gucokeria mwene kio waheirwo ni Ngai ta makamucokagirie
ndizikaraga kumwira mwathani kiheo giki waheire ni giaku we ni ndagucokeria kirathime ike wega you know we sustain na thanksgiving ugige sustain na ku recognize ati ni kuheo waheirwo ni Ngai ona kana waheo ni mwathani ta makatu kai kuona tari gaku ta turi ugucokagiria mwathani ukera ni ndagucokeria Ngai ukamenyerere ukagitire to ni waheire kuguo uhoro ucio wago gutura ririkanaga ati kiheo giki tini ndeheire ni Ngai waheire na to muhaka ingiaheirwo umenyage uguo so be appreciative, be thankful ni undu wa kiheo na mundu wothe ucokagia ngatho ni aturagia kiheo mundu wi ngatho ni njuga utaithio mwaka utungata-ini ni twikaga nyamu twita anniversary na niwokite last year iyo ikoragwo kindu kia mbere kiayo ni gucokeria ngatho o mwaka ni undu wa kiheo giakwa kiria ndehirwo gio tungata na ni undu wa kanitha tugagicokagiria ngatho ona rothe mena iheo ni mamenye gucokagia ngatho mwaka ukiambiriria thie wire Ngai thengio thie kigongona-ini wire Ngai thengio ni kiheo giki waheire mundu wothe ucokagia ngatho ni onekaga ni araricognize ti giake ni kia Ngai na mundu ucio ni alastaga number 3 ogro wehetwo kiheo kiegemaine no tungata menyerera muikarire waku uraikara atia how are you exposing yourself turakuona pulpitini tugacoka tugakora kirabu turakuona pulpitini tugacoka tugakora maundu-ini mangi matangigweteka ha foramu-ini ino menyerera muikarire waku no ri uraikara ri niguo gu sustain gift yaku tondu he kiundu ngika ona ngiendaga gukuhe ni hindi ngiuke kana mundu ungi kana ona metha-ini ta igongona-ini ria muthamaki ugakora no blacklistirwo no nduramenya niki wekire no nduramenya ku intelligence na nirarora nu wagirwo ni guka kurugama mbere ya andu muikarire wake ri tondu ndugithii haria mbere ona thirikari teno uheagwo mweke haria mbere na mikarire yaku ina ciuria tondu ni ugukuruhania thirikari na maundu kana muthamaki kana anene na maundu matari kuguo muikarire waku ri ni ugutuma muno udetermine kiheo giaku longevity kana kiheo giaku giguikara kinya ni uria we uraikara no uria wiigite how do you carry yourself kile mundu ngiuga atiriri apostle ng'aniari na ndandu ni aringa miaka 3 ri ngimuonaga wagithii na nini nyonaga sawa na ni aringa miaka na miaka 3 ainite athiite afumite ahunjagia na no areko na reko maundu make na ndrona ario sawa ngwirire atiriri mundu mugi ndaroraga mundu mugi no uria Ngai ekaga Ngai onaga muico Ngai onaga God sees the end from the beginning Ngai onaga muico we ukianjia haha werona aria ugika maundu mau mothe kana mundu ucio murore wega ihinda inene turari horo wa longevity ti miaka 3 aca ni kuma miaka 10 guthi na ku no saini ona miaka 2 ona ugika maundu ona 5 no mariria ugatua guguthathi rikuruka rikori hano kuringana uria ureiga no utugi ni weheragio na utumi weheragio ni undu wa character gift no heo ni Ngai no kire kingi maintain gift ni character na au niho andu othe maregete kurora na niho andu othe maikagia cigo na makarumana but character it means a lot na waikaranga no ukona tondu ciiko ciaku no cio cigakore mandiko magwaga sin is a reproach mehia mathia magagweterera na haria mbere na no magakumburania kuguo uri urika umuthi ni ku determine how long kiheo giaku gigutura hena kandu kangi ingenda uhutie ni tondu wa kiheo tondu kiheo gioka nakio he undu giukaga apostle igaikia mundu iguru uraheaga 500 ngakora ni ninge gukuhe igakora riu ni nie ndatwikire gitanga ta cia kuria Murang'a na rimwe how tugiuta gu control fame atia tondu rimwe ni kuri andu mathite magathie mbere muno na ni kuri andu meguthie maratwirorera meguthie mbere muno how can you control kiria kigiaga andu muno ni kwaga kindu gitagwo mentorship ungiambatira na nduri mundu kwiraga how ndurathi wega ungiambatira na nduri mundu ungikwira
wateng'era haha nĩ ũkũhĩkwo tamaka ndũngĩthiĩ kũraya no kĩrĩa kĩngĩgũteithia wa mbere nĩgetha ona ndũkaninwo nĩ indo ici have a mentor gĩa na mũndũ mwĩhokeku tondũ na andũ angĩ nĩ agũtĩkĩra angĩ advantage angĩ ona mandĩkaga kinya manager na magatuĩka thĩna no nĩ kũrĩ andũ Ngai nĩ arĩ matigari make kwĩ mũndũ ũngĩkũmenta either field ĩyo kana field ĩngĩ kana korwo no mũndũ wa Ngai kana no mũndũ mũtĩĩku kana mũndũ ũngĩkũmenta na agũteithie mũndũ ũngĩkwĩra niĩ ona ingĩthiĩ atĩ ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ bishop wĩigũrũ rĩakwa na ndihithaga nĩ njugaga etagwo Evans Njoroge akoragwo Karatina na no mwaka akandora kona kanitha wĩtagwo Faith Manifestation Church na nĩ andoraga na nĩ anjĩraga na ngĩona ndateng'era mũno nĩ anjĩraga hau rĩ nĩ wakĩria mĩhaka ũngĩkorwo ũtarĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũngĩkorwo nĩwe koigi ndwĩragwo ndũngĩkanio ndũngĩtarwo ndũngĩtarĩka ndathomire Bible ya Gĩkũyũ ya Gĩthũngũ ĩrauga whoever refuses correction is stupid mandĩko whoever refuses mandĩko correction is stupid nĩ mandĩko ndĩrathomire Proverbs ngakiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũhote nĩ gũcaria mentorship number 2 ogoro nĩ ta wĩini it's good to be okay no tondũ ũmwe noguo nguga it's good to be under kanitha handũ kũndũ harĩa ũramenya nĩ ũrĩ mũciĩ tũngĩgũtua gũgũtrace wĩna mũrĩithi na wĩna kwanyu ndũhana ũguo ndũtũraga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria no ũngĩtuĩka ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria ndũrĩ mũndũ ũngĩgũtara mbeca no cikũnine na fame nĩ ũkaga na mbeca fame nĩ ũkaga na favors fame no ĩgũtware kũndũ ũtaretereire mĩrango ĩhingũke na kinya kwĩhumba ndũĩ kinya kũrĩ andũ kwĩ andũ macutaga cuti o rĩmwe he mũndũ atwarirwo handũ akĩreherwo kanyamũ gaka gahana kapatiko agwĩthamba moko agĩkĩra kanua no akona kanyamũ kau gatambaya kau rĩu fame nĩ yũkire rekora metha-inĩ na nene mũtumia akwa anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwaria na nene rĩ igĩrĩra kahiũ ya ngingo nĩgetha ũmenyere ona ciugo iria ũraria even how to carry yourself nĩ ũkũnidi training ya maũndũ mau tiga kũnjĩra atĩ nĩ wetwo mũkawa fulani mũnene na ndũĩ he ũrĩa tũmaũndũ twĩkĩkaga tiga kũnjĩra atĩ be original nĩguo nĩ ngũthiĩ be original no ta makahe ũndũ ũngĩka wage kũheo contract no he ũndũ ũngĩthiĩ hau andũ acio mũgũthiaga gũcaina nao contract ĩyo magũcainĩre na magwĩtĩkire koguo rĩ nĩ wega kũgĩa na mentorship ona tarĩ korwo ũgĩũka mũceraga nao nĩ ũguo nĩ njenaga tondũ nĩ ũranjokia Gĩkũyũ wega na nĩ ũkugĩte ũhoro wa cera kamũceraga nao so nĩ wega kũgĩa na mentorship ũgĩe na mũndũ ũngĩgũtara rĩu ningĩ nĩ waingĩra kĩrĩa kĩngĩ point ĩrĩa ĩngĩ ngũkaga nayo nĩ ya company you keep rĩu tondũ nĩ wagĩa ngumo rĩ nĩ wagĩa of course nĩ ũgũgĩcenjia arata oya nĩ amũracera nayo ũtindaga itindo cia nĩ amũtindaga nao hau nĩho ũhoro ningĩ mũnene mũno ũrĩ the company you keep nĩ niĩ njeraga nao ndĩ ta mũtungatĩri ũrĩa mekaga nĩguo njĩkaga ona ingĩkorwo tiguo njĩkaga tondũ nĩ ndĩmuonaga nao nĩ njũĩ na ngũiyũrĩria nĩguo wĩkaga ũhoro wĩgiĩ handũ haha nĩ haritũ nĩ haritũ no tũkũingĩra nĩ haritũ tondũ rĩu rĩ kũrĩa rĩ gũkũ rĩ gatwĩkĩrĩre mĩhaka rĩ rĩngĩ mũndũ nĩ aroraga kona niĩ ũrĩa ndĩũĩ rĩ niĩ mũcuba ndingĩhĩngĩcana naguo niĩ ndĩũĩ niĩ kwanza niĩ ndĩngĩnguhĩrĩria rĩu mũndũ agoka kwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndĩũĩ apostle ona ingĩthiĩ nyine kũrĩa matingĩhota niĩ ndingĩmenyua mwĩro wa ngoro rĩ wĩragwo ndũkinyaga na ngoro nĩ henagia mũndũ ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia mũno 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 na mana no ũthiĩ na intention njega tondũ nĩ ũgĩtuĩte matua no ndagĩka ya gũslip ĩkoragwo inyinyi mũno ona ndũngĩmenya nĩ atĩa gwathire tondũ he mwanake wathire akiuga we ndangĩnyua
akinyua soda akirwo nĩ aratake ndũgũkĩiyũra nda mũndũ wa Ngai. Ndĩgũkĩiyũra nda. Kĩiyũra nda akĩrwo nyua ka Red Bull na kauti njohi of course. Agĩkĩnyua coka akĩrwo neno no ta soda. Akĩrwo kũrehe kanyamũ getagwo Reds. Akĩreherwo Red. Kanyamũ karĩ na mũrĩo mũno kau. Ndo agĩũkĩra hau nĩ gũtũgũgatũgũgaga. Kuma hau mũndũ ũcio nĩ acokire kũnyua njohi mũno nĩ Ngai wacokire kũmũkũra. Koguo ona mũndũ akĩingĩra ndũngĩmenya. Mũthiaga mũgatuĩka mũgakenanĩra kawaida mũkamenyerana ngirathi kahĩngĩcana. Ona nĩ ihĩngĩcanaga yuma ya kokokoro gaka. Na ona warungĩra wekĩra ningĩ kĩngui-rĩ ona kinya maandĩko ma Ngai manjĩraga atĩrĩrĩ wathiĩ Roma-rĩ ĩka ũrĩa Roma mekaga. Maandĩko if you go to Rome do as Romans do. Na tondũ nĩ ũgĩthire Roma-rĩ ona nĩ mũkũhĩtania na Roma tondũ ndũreka ũrĩa Roma mekaga. We wathi Roma-rĩ ũrĩka ũrĩa Roma mekaga. Wende kana ndwende no ũrĩkora ũgĩka ũguo. Ona nĩ megũkũhunjĩria ona nao nĩ moĩ kiugo. Na nĩ magũconvince. Na ndakwĩra andũ acio ti ũru. Sure. Andũ acio nĩ ega. Niĩ tondũ ndagereire kuo-rĩ niĩ nĩ ndonaga andũ acio nĩ ega. No rĩu ũrĩa mareka nĩguo mũru. No andũ ti ũru. Aca. Koguo nĩ tũgĩe na mĩhaka. In short mũndũ kĩo kĩrĩa nakĩo. Nĩguo. Arata aitũ. Nĩguo. Nĩ magĩe na mĩhaka. Rekei tũgĩe na mĩhaka. Na twagĩa mĩhaka ona nĩ tũgũtĩana. Tondũ nĩkĩo ũrona na kĩgongona nĩ kĩagĩirwo gĩtĩo. Na nĩ ndĩrona Ngai nĩ okĩte gũcokia kĩgongona harĩa kĩagĩrĩire. Nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩtĩĩke. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri ta kĩgongona kĩngĩcokio harĩa kĩagĩrĩire. The altar to go it back to its place. Tondũ kĩgongona nĩho humanity icemanagia na divinity. Nĩ harĩa Ngai acemanagia na andũ ake. Na nĩ handũ hau ũguo he hatheru. Handũ hau ũguo rĩu we wakĩrara kũrĩa kũrĩa he mwana he mũndũ ũrokire kũu aratiga mũtumia wake akĩrĩra atamahete gĩa kũrĩa na wakĩrĩhwo na indo icio. He ũrokire kũrĩa araninĩra school fees yake kũu. Ona twage maũndũ mangĩ ona twage maũndũ marĩa maingĩ andũ mekagĩrĩra ũcoke rũcinĩ ũke ningĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩu nĩwona nĩ hagĩa na kũdefile kĩgongona. Rekei tũmenyere kĩgongona kĩa Ngai. Magongona matitukanagio. Ngai ndendete ũguo. Ngai ndarĩanagĩra metha ĩmwe na nduĩra. Ũguo nĩguo nocio nĩguo ũhoro wa ma. Magongona matitukanagio. Rekei tũmenyerere na tũchunge kĩgongona na tũmenyerere kĩgongona. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũmenyererwo na kũigwo wega na kĩage kũhakwo gĩko. Nĩ koguo no mũhaka tũndurwo na ona tũngĩgeria kuga atĩa ona tũngĩgeria gũcaria logic gwetha kĩhoto kĩrĩkũ ũhoro wa ma nĩ atĩ we must draw the line. Ũhiũhe kana ũhore. Nĩguo maandĩko maugaga nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Ndũrĩ na choice nyingĩ. You better be cold or warm. Umenye ogo nĩ kũrĩa ũgĩthiĩ piũ wĩine piũ kũu na wandĩke nyĩmbo ciaku. Na nĩho tũrathomeirwo ndikane ĩkĩngai ũraugaga andũ arĩa maugire atĩrĩ tũtingĩina nyĩmbo citũ twĩ ũgeni-inĩ. We cannot do that. Reke ũguo kwĩna scripture ya gũkuotia hau. Nĩ tathoma Thaburi 137. Thaburi 137. Na gwĩciria Chamu ndaranjarĩria tondũ ndiramũigua. Reke tũrĩkie na Thaburi 137 verse 4. 137:4 ndaiguire Chamu kanyamũ kĩo harĩa ndaigua kiuga time. Na rĩu tondũ ndĩ wiki haha rĩ 137:4 ukaruka 137 137:4 3 ini gakandĩkĩtwo nginya na gĩthũngũ. Okay, tondũ nĩkũnjĩtĩkia aya no ũthome kuma 1 kana harĩa kuma 1 hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ cia Babyloni nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra twaririkana Zayuni. Mĩtĩ-inĩ ĩrĩa yarĩ hũgũrũrũ-inĩ icio nĩkuo twacuragia inanda citũ tondũ twĩ kũu arĩa matũtahĩte matwĩraga tũmainĩre. Anyariri acio aitũ matwĩraga tũmacanjamũre makoiga atĩrĩ
tuinirei rwimbo rumwe rwa iria mwainaga mwi Zayuni twakihota atia kuinira mwathani rwimbo turi bururi-ini mugeni tutingitikira na mau ni maandiko ma Ngai ni tukurikiria hau Samson agithira athire kukenia Afilisti no niwe wendaga akiuraga agikenia Afilisti Danieli ni aregire kuria irio cia muthamaki akiuga kabande mboga na agitoria gwiciria tukirikie tuhoe mwathani ni twagutia ni program njega watuhe twaraniria maundu makoni iheo irio tuhete ndahoya Ngai urathime iheo ciitu na mundu wothe ohete kiheo reke gituike gia kumuteithia na gituike kirathimo na ninge Ngai ni undu wa program ino miturie na Kameme iture na nigetha ritwa riaku riture rigocagwo thini wa ritwa ria Jesu twatwacokia ngatho amen thank you ni ndakena muno Ngai akurathime amen njitagwo Apostle Peter Wainaina na ungivatara no undore Facebook Peter Wainaina God bless you kanitha we haria Wangigi haria ha Matumbi opposite na ndakwa welcome Sunday twina githomo kinene muno na twina githomo kia anake thaa 8 njoke wicirire arata kwa meno hiki Saturday cikuna ng'ang'a cikwa gas uhiki muthaka God bless you na happy birthday thank you so much na wamenya mbwe ni ciukire batukono marathi na mundu ajuria ati niki tumaga ahunjia cio muri haku matinda kuheana namba ciao ndikimenyaga niki he mundu waugirio uguo tutiraheana namba nigukuhe namba yakwa iria unginyita nayo nigetha ungienda tuhoe nawe by the way ona ningoragwo riri kihumo Godui ha Westlands andu ngoragwo na kanitha ni undu wa andu aria meguku Nairobi no unyite na 0723 517 860 0723 517 860 ugihurire guko kuri ni nani niguoya Ngai akurathime thank you no gamu makira Apostle na ni tondu wa murira na kuruga riu twaria cia kioho na ona riu tuthie turie riu thingi wa nyungu ya rikiratha ni ho ndorete muthire ndenie chef kanini ni tondu no ni ndakire kuo na koguo na ihenya tuthie mwena uria ungi turuge na ndugathie kuraihu ni tondu guku ni muci ngatho cia mwana